Mentole shilingi girigana ya mirongo mugwanja na ithano athie urihe na no ukorwo kiriha deposit ya shilingi mirongo mugwanja na ithano iyo ni deposit icio ingirihe kwa hinda ria mieri ina na mieri 6 mena title deed marakunegereria warikia kuriha wihike wigwatire protocol ya Baraka Gardens mwena uria wa Matu na andu matwaragwo muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi kuona migunda na no ukorwo kimacerera kuria mwena wa Thika Claiborne Towers 4th floor Suite D3 Biashara Street kurigania na Safaricom customer care kana mahurire thimu kuhitokera 0711 08 27 0711 08 27 Almasi Land Solution Limited ndiye nao na nigetha wigwatire kaguda rira tukotukemukira miario ya kuria ya munini wa president wa kuria bũrũri wa Tanzania akiaria iguru rigie gikuo kia President John Pombe Magufuli. Kwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme. Tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation, ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena, ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana. Oh yes, ucio ni munini wa president kuria bũrũri wa Tanzania Samia Suluhu no ria uralekereirie ndumiriri yake kuo kia President John Pombe Magufuli muthenya wa ira kuria rakurio akiwera hurukire mathaa ma thinacara cia hwaini ndumiriri iria irakorirwo ikionekana guthomwo no rito muingi muno makiria na ndumiriri na kiha muno makiria toguo rakiona munini wa president no ria ukorwo akiwerera wathani wa bũrũri ucio arakorwo agikiaria kugucuraria no ukorwo akiwerera wathani wa bũrũri ucio akurigana na gatiba ya bũrũri ucio ria giathanite nake mutongoria wa bũrũri rucini rwa muthi ni akorwo akirekereria ndumiriri yake ari kuria thingiraine wa iregi kuria akorwo agitongoria bũrũri gucakaya gikuo kia Magufuli akiambiriria na gutuma ndumiriri ici kwa kana ndumiriri no kwi mutumia wake ciana ciake o undu mwe na family yake yothe hamwe na bũrũri wa Tanzania na akorwo agikiuga ati bũrũri wa Kenya ni ukorwo giciria na njira nene muno uhoro wigie bũrũri wa Tanzania riri maragithie na mbere na gucakaya. Mutongoria wa bũrũri ni akorwo agiathana bũrũri wa Kenya ukorwo ugicuria federal nuthu murigoti kwa hinda ria thiku 7 ita njira ya gucakaya president wa bũrũri wa Tanzania. Oho ni akorwo agiathana aita muikariri giti wa mabũrũri ma gitaro kia Africa ya irathiro akorwo agiathana federal ciothe cia Africa ya irathiro ikorwo igicurio nuthu murigoti irita njira ya gucakaya President Magufuli na ni akorwo agikiuga uhoro wigie ngwataniro yake na President Magufuli no ria marerutire gukorwo magitigirira ati ndugu ni mamatia ndugu kana mabũrũri ma America, Kenya na Tanzania ni makimatia ndugu na gukorwo makionjorithia hamwe na njira ya hakuhi muno makiria. O ni akorwo akiuga Magufuli arari mutongoria urahuranagira mabũrũri ma gitaro kia Africa na njira nene nginya na nja mabũrũri maria mangi. Ho president akorwo agiathana mavici mothe ma uvaruthi makorwo magicuria mothe ma Kenya nginya nja wa bũrũri makorwo magicuria federal cia nuthu murigoti kuonania ati Kenya ni uranyitana bũrũri wa Tanzania gucakaya igikuo kia President John Pombe Magufuli wa bũrũri wa Tanzania.
tuguthi na mbere gukumenyithia makiria cigie mbururi ucio wa Tanzania no kwa ihinda riri tugukorwo tukiuga kuria mwena wa Kirinyaga tukorwo tukinyitanira na Wainaina wa Kiarie nake akorwo agitumenyithia uria kaunti ya Kirinyaga irathie na mbere na kwigariura. Wainaina wa Kiarie ngunyite ugeni ngunengereria mwaro ukorwo agitumenyithia uria maundu maikarite ku mwena wa Kirinyaga. Thank you muno Maina Kihumo kuma kaunti ya Kirinyaga ni kaunti namba 20 na tukiugaga wira wa kirutwo mwega tugakihura rui haria harutwo wira mwega na iria gikiri nacio muthenya wa umuthi ni tabarĩra iria governor wa kaunti no Anne Mũmbi wa iguru agithii na mbere na gukiheana ni agikoretwo agikirekereirie na ni kigina kia kirathii na mbere na nginya gukirekerio kwa ihinda riri na o muthi miango no gikorwo githii na mbere kigina kia ciringi muigana wa ciringi milioni 117 iria ciragikorwo cikiri cia gukihura njeki ikundi cia arimi kuma kaunti ino ya Kirinyaga. Governor Anne wa iguru ni agikoretwo agikiambiriria tabarĩra itiganite tabarĩra etagwo wezesha Kirinyaga iria ni agukihura njeki ikundi citiganite cia arimi kuma kaunti ino ya Kirinyaga kuria kwina ikundi cia arimi iria magithondekete magiko magikirima indo itiganite kuma urimi wa ng'ombe cia iria kuma urimi wa nguku urimi wa thamaki urimi wa avocado kana makorofia odumwe na urimi wa nyanya na milioni ici 117 kiumo ikihetwo ikundi 314 kuria megwikorwo magithii na mbere na gukirutithia wira uyu gikoretwo igithii na mbere kuona ati kaunti ino ya Kirinyaga no gikoretwo na tabarĩra ya urithia wa gukuria magikoragwo magikiruta matumbi oro muthenya na magagikorwo magigitherwo thoko ni thirikari ya kaunti nanja na mbeca iria irakendio iragicoka gwa ikundi ici na ino ni njira imwe ya gukikorwo ikihura njeki aikari ya kaunti ino ya Kirinyaga kuona ati magithondekete ikundi ici na kiria maragithukuma haria magagikia muhuko na magithii na mbere na gugikuria o biacara icio ciao kiumo igikigeria gugikuhutiria kuringana na ikundi ici mbeca iria ikiheanitwo ni ati urimi wa nguku uhetwo kigina kia 22.5 icio ni milioni 22.5 urimi wa nyanya niguo kihetwo milioni 30 na otoda kurakirikano ni ati kaunti ya Kirinyaga kwa ihinda riri ikire mihango-ini ya gukorwo githondeka kiganda kia nyanya go kaunti ya Kirinyaga kiria au kafereto ni tukorwo tugikiranĩria na arimi nyanya na maikorwo magigiteta muno maikorwo magikiuga nyanya cio iraiko igithokira mugunda imwe igithokira kuria thoko-ini amu matirahota ringi gukorwo magikinya nyanya ciao Nairobi gutikire na thoko njega no ende kiganda giki gira gukorwo gigiakwo kaunti ya Kirinyaga ni guteithĩrĩria na njira nene hari gukiiga nyanya cia arimi ati ni maikorwo magigitwana nyanya kuria igaikorwo igithia na igakorwo igithondeka nginya nyamu ira itagwo tomato paste na koguo arimi matirigithiaga hathara ta hau kabere koguo arimi nyanya ni makihetwo milioni 30 gukire na arimi ya mikorofia kana avocado aria makihetwo kigina gia ciringi milioni 15 na gukire na urimi wa ng'ombe makihetwo milioni 30 kiumo otugudai kogi gutariria ikundi ici ni 314 na ino ikoretwo ari njira imwe ya governor Anne wa iguru gutigire na ati ni akorwo akihura njeki ikundi ici ondo mwe na gutigire na ati aikari ya kaunti ya Kirinyaga matikoragwo magigiteta ati kwina wagi wa mawira tondu ikundi ici kiri na andu ngiri Wakiarie thengio muno makiria ni tugukorwo tugithie na mbere na kunyitana nigetha ukorwo gitwithirania ndagika ndeto ino na njira ithiranite makiria nginya mohoro-ini maitu niguo mundu eka wega niwe weika tugithie kuria Naikuru ngumenyithie ati West Hill Shelters Limited ni endia a migunda na broti endia o ma migunda na broti maragwitira broti kuria Juja Farm Kiambu County broti ici ni 50 by 100 na iriganitie na athi primary na secondary broti ici cie kundu kwina mai thitima mathukuru thibitari ondo mwana session ya everything nikoro guthite na mbere tondu kwina ngari cia ukui wa muingi na nikuratanywo gwo barabara nene ya the Great Eastern Bypass na thogora wa broti ici no ciringi 300 peke yake kwina marehi makahora aiko ndukota kuriha mbeca ciothe na uguo no ukorwo kiandia nao nigetha warikia kuriha makuhe title ni tondu mena title deed kuna broti no ro muthenya na matira kurihia kindu kuhoro makiria mariria kwitukira 0727 200 100 kana 0724 890 202 ningi no macera wa business yao kuria Ruiru Town Gituba Plaza third floor room number L20 kurigania na fegi ya Cooperative Bank kana Juja Farm Center Arc Building gorofa ya mbere West Hill Shelters Limited marakwira invest today for your better tomorrow arandia nao nigetha wigire kamugunda tugicokereria ninge mwena uyu ungi ndagika ta 6 ikinya gukinya ndagika ta 6 ciokite nigukorwo gikunegiria ciringi 60 ciringi 60 na ihenya thimu-ini yaku geria munyaka wa mwisho thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba ya 800 8383 account ni mwandike kiugo jaza
utume ciringi 100 ni ukuihotana ciringi 60,000 thimu-ini yaku. Paybill number ni 800 account ni mwandike kiugo Jaza utume ciringi 100 ni ukuihotanira ciringi 60,000 rucini rwa umuthi imwe kwa imwe tukorwo tukiyuka kuria kaunti-ini ya Naikuru guku wa ng'ombe wa Maina aratwira horo wigie mugururi wa kuhitana na aria maragarara matho ma COVID-19 niki kiraria kiria kingi kurathie na mbere atia wa ng'ombe wa Maina kunengereria mwaro. Thengi muno Maina Kihumo na kuma kaunti ya Naikuru tugwarike witemera mwirori wa Kameme TV kiroko kia umuthi turakorwo tukimurika maundu megemainie na mawatho kana uthingatithia wa mawatho ma kuhitana king'uki giki gia COVID-19 kona ni mawatho marikitie kana muingi ukoretwo kimatiganirie na njira nene na kuria makoretwo kana maundu makinyanirie kiri wa irembe cia guhumbira kanona maniuru watho wa kuraihaniriria undu ukoretwo tiganirio makiria muno oginyagia gwithamba moko muingi ukionekana uko gitiganiria mawatho maya riri king'uki giki gia COVID-19 githite na mbere na tamba ona uko gikinyarira mioyo ya andu aingi ni muthenya wa ira thutha wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ukorwo akiongerera ihinda ya kindu gitwo guthingatithia kwa mawatho maya mukiumia kimwe kirikitie kuhituka muthenya wa ira mugururio ni rakorio gitafanio thiini wa kaunti ya Naikuru na thiini wa town ya Naikuru na kuria ngari tanyihire inyanya irakorio gikiongo na muthenya wa ira orondo mwe na andu mahinga 88 marakorio magikiongo no ni maabitha ugitiri makiria yothe marakorio makanyitwo ngono magikiongo na muthenya wa ira nondu wa kwagarara mawatho matiganite makuhitana king'uki gia COVID-19 na thutha wa micemanio ya kiuteti gukorwo ikihingo na ateti kurio makoma makirugamia micemanio ya kiuteti maitho mothe riu ihinda-ini ri makoretwo merekirio kana merekeirio kuri kindu gigwitwo ruhonge ruru rwa ukui na ruria kwa ihinda rukoretwo ri umwe rwa ruhonge rukoretwo rugicangira na haraya muno gwakinya ni maundu megemainie utambia wa homeno makiria kumana na wagarari wa ruhonge ruru rwa guthingatithia mawatho makuhitana king'uki giki makiria na makiria muno uri watho wa kuraihaniriria na kuria muingi ukoretwo gikuo gukira githimi kiria gibataranitie ni undu ukoretwo ugithie na mbere onginyagia wagi wa gukorwo andu magikira irembe cia kumbika kanona maniru mari ngari-ini oro ndomwe na kindu gigwitwo sanitizer na muthenya wa ira mugururi uri ratongoretio ni county commissioner wa Naikuru mundu gwitwo Erastus Mbui ndakorio akiuria muingi ukorwo ugikira mawatho ma na njira nene kuona undu ni uthite na mbere na kuingira matura-ini na kiria akorio gicakaya makiria muno muthenya wa ira mundu gwitwo Erastus Mbui ni ati ndeto ironekana ukorwo yagaranitwo muno ni ene ngari oro ndomwe nginyagia akui na kana athii aria makoretwo magikuma ngari-ini ici kona matikoretwo magikirira mawatho maya na kuria 40 na aya matanyitwo kwa magikinyira gotini muthenya wa umuthi na ngari ikorwo igikiongo na muthenya wa ira igikorwo hinacio igitacu makinya ma kiwatho maya marahanika o riri thini wa kaunti ya Naikuru gukoretwo na ikaya ria kuongerereka kwa namba ya arwaru thini wa kaunti ya Naikuru kana arwaru wa COVID-19 na kuria kwa ihinda ria mathaa 24 arwaru mahinga 77 makorirwo magikirwo mukonde mari na homeno ya COVID-19 na gukinyirira buri ya arwaru aria makoikiritwo mukonde mari na homeno gukinyirira buri ya 5,413 aria mekiritwo mukonde mari na homeno ya COVID-19 kumanira king'uki giki giakorirwo gikigumira bururi andu 5,413 nio mekiritwo mukonde mari na homeno ya COVID-19 maya marahanika riri andu 17 mari macini-ini cia kuongerera cia kumateithiriria kuhuhia thiini wa kaunti thengio muno makiria ng'ombe wa Maina ari kumwena wa Naikuru ni wega andu mathie na mbere na gwithaitira kwirigiria ni kwega gukira kuhonia na wanyitwo thiini wa mugururi ucio ndukauga ndweritwo mawatho matiganite mathi na mbere kurekererio oro kaunti ina uigiriki wa kuruta mawatho maria mabatie gukorwo makirumirirwo thiini wa kaunti iyo ni tondu murigo warituha ukorwo kirituhira thirikari ya kaunti iyo ni tondu Mutahikagwe arakorirwo agikiuria thirikari cia matura riu ikorwo igithagathega ni tondu ni kuru ti kwega na thibitari cia kibururi ta guku Nairobi ni cikeihurite andu na uguo riu andu riu ni makorwo magithie kuria macinani kana thiini wa thirikari cia kaunti no kuria Naikuru mugururi ari ku muthenya wa ira maundu ta maya no nginya makorwo makihanika na ugwika atia nigetha ndugekore gwatini andu kamake o gwikira mask yaku tu okorwo ngari ibatie gukua andu kenda no megukuo thengio muno makiria tuthie thiini wa Jaza tumenye muhotani witu no na nigetha tukorwo tugekeinikiriria Jaza ngukwirete thithi thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba 800 account ni morege kiugo Jaza utume ciringi 100 muhotani witu ino okay huyu aletwo mire Wairimu namba yake karigia na 806 Wairimu kwerwo atia rucini wi mwena uriku de mwena wa Ruiru Ruiru Murera Kiambu mothe ni wera ino kia mbeca ni atia wikaga ku kurugura na duka nyendagia mutu okay
mutu wa guthia mutu uyu ungi mutu uriku Mutu na sukari. Okay. Eduka. Ni duka. Thank you. Na waigwa ni ukubatara kamaji ka ciringi 60. Ndeigua ni ngubatara nigetha hote kuongerera gastoko gakwa. Okay. Atho cia mwanya umuthi ni wehotania ciringi 60 wi mundu wa muthia. Thank you muno ni ndakena. Karibu kamemerathimo. Amen. Wega muno makiria na ikiro mimoko. Thank you muno makiria ucio ni Wairimu ni wehotania ciringi 60 na niwe twatiriha nake tucemania rucio rucini karikinio ga Kameme TV aria kwagetwo maina kiuma mucera wa bare ya mutaimeri mawathani de wa Mwangi nake maina ni yawa ngatho cia mwanya rucio gwathira karikinio gaka ngutige na mbica cia Magufuli.